Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria mutambo wa transformer thibitari-ini wa JM Kariuki Ol Kalao, gavana wa Nyandarua akiaria badilisha augite mutambo ucio ni ukuhotithia mashini citiganite thibitari-ini ucio kurutaga wira hatari mihinga iria ikoretwo ikiumira na hau kabere. Transformer no ne ya KVA ngiri 1 na uguo ni ta kuga tondu thaici turahuthira kindu ta KVA 300 uguo ta kuga na miaka ingi iroka 10 tuko turio sawa mwene-ini wa thitima. Kuhitukira ngirimiti iyo ya wiguano, motungata ma ũtambia wa thitima ni matanyitwo kũgacĩra nginya thibitari-ini ingi cia muingi kauntĩ-ini ya Nyandarua na iria gukinyeria riu ni 92. Na riu ni getha tuhote ku upgrade thibitari uyu utuike level 5 na nikio twina MOU na thirikari itu nene kuhitukira KPLC uria tugwikira thibitari citu ciothe thitima. Ruhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kauntĩ-ini ya Nyandarua ruthiĩte na mbere kũgacĩrithio makĩria matũũra-inĩ na muoroto wa kũnyihia mũhatĩkano thibitari-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalao. Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua Juliana Tsinanga akĩranĩra mogarũrũku makĩria mwaka twerekeire. We've been able to increase health facilities from 28 to 92 as we speak, and we are in the process through the county government and also working with our partners like Safaricom. We are in the process of expanding the already existing facilities. Ngiribotera Inoro TV kuma kauntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.